mutai mere maathani de wa Mwangi nake Maina ne awa ne kuma kuria county ya Itanga thiini wa county ya Murang'a. Umothe tukoro tugikigariurana na maria makoretwo magithie na mbere bururi-ini yithiria tweregaine Jumatatu gutiakiri na maundu maingi ta maria makoretwo makirikuo thutha uyu ni tondu thutha uyu nirio kirahania tagikunyitia igikuyuha ngwatiro no ni ati tuthiete atia muthamaki kana mutongoria wa bururi arakiariria na akiheana maundu mere matatu na arakiuga ni akwenda giikaro na mbeu ino egwitwo njethi ya emergency aria makionekete gukorwo makinainia bururi na njira imwe kana iria ingi no finally mugambo wa urakiguika oini wa umothe turacira na muheshimiwa James Gakuya kuma Embakasi North tukoro tukiurania mere matatu mege maini na ure bururi athie na mbere na gukigariura odumwe na ni atia kwagiriire gwikwo turi na wakiri gicuke wa Rivathi na uri na organizing secretary kuria kwa na Kenya no tugukiurania kuma haria gikarite ta wakiri na ta muteti ona kiaro na maundu magithia atia tutanyite mweshimiwa Jude Jomo ne okorwo agikingira ikoro yothe kuma riu na nigetha tukiaraniria tugaga ni kwendana atigo gitua cira tukaiga twatemana miario tiruhio twatemana ruo kiringoro gitire kiahotana na makiria ne ate kwa mwaria gukiura umenya kwa mukiri kwarire tene reke tukiaranirie bururi ni witu na gutire kuru turathama tuthie niguo ndirakwiri tutirathie by the way ha ni hare nginya wikatagwo ukarege wathie ku haya nyambire munyiti ogeni hwaini wa umuthi nyambire na mweshimiwa James Gakuya na nigetha ukigeithia mwiroreri na tumenye Embakasi kuhana atia Maina thengio ni kuhe mweke ucio wa kwananira na muthikiriria haria hothe aratuthikiriria na tondu guko kameme ne jwene gaithia muno turi ciothe riu ne jwene gakinyaga ona ngithie Githumo no kuigua kameme no Mombatha no kuigua kameme ona Wiramu no kuigua kameme oguo ne gathiete na akinya kuri turi andu aria magire guthikiriria ruthiomi ru makiri na no wega gakinyete kuo tondu nigetha ona matigaitukia gucaragirwo ni kunyita mutambo kabisa no nyende kwa mweke ngeithia andu akwa kure Embakasi North me ngwira ni andu agoro tondu ni mahea thauti tondu mugambo uma kurio na rekemere turi hamwe bara-ini ici na itiri yakinya handu cia gutuma tugie na guoya na aca thini wa politics maundu moka uria moka na makuagwo uria mahana mahinda macio na andu makoya mweke wa gwiciria uria magwika tondu matigikuwa ma stage imwe na matigikara ta kabathi gakwamite jamu-ini ona nginya twirute jamu-ini tuthonge tondu tutigwikara o hau o kiria kiro turona na tukageria kuiganania uria kuhana tutikeriganirwo twambe gwiciria ati twate makinya ni twambe tunyite mutandao ithu tukorwo tukumenya guku turi a muhuko twambe tuthina mbere gucenjia kiria turiaga macio mangi moka ni turi ugithagia uria moka tegio wega muhesh na tukorwo tukigaria na macio maria mokite thutha uyu wakiri karibu sana kwa atia ni kwega muno bwana Maina ona ni njuge ndakena ni gukorwo ndi guku station ino ni ngenaga riria ndi ha tondu ni tukoragwo tugikinyanira na aria mathikagiriria ruthiomi na makaigua ruthiomi ruru no ni wega kuga ona nie ndikiri na uru gathana no ndi miamukirite ona o wega irokire tutehariirie ni kuririkana mbura ni irakiurite riu ninge gathana iroka andu matireciiragia waigua goheho karigwo niki ukaririkana mweri wa 7 no wakinya na kugo tukiri okuo na no turona bururi uyu witu uri urathi na mbere na kwibanga na undu uria wiho ni ati maundu maria marekika ni mageni kuri ithuĩ ona gutuika o muthenya kumagira undu mweru maria marekika ihinda riri ni mageni ateti a Kenya ni mekorete kiharo kieru marathahana ta marathakira kiharo kieru koguo ni mararigwo ni formula iria ikuhuthika ni ukuririkana kahinda kage karari hau ka generation ni tutigeno ereto generation Z kungimirire kauru ta gaka gekuo kwanjagio kindu gitakwaya yanjiririo Mombatha gugakondem gakaroretio na njira ya ukabira riu the tribal card ni rare maguthakika na koguo ru NCS iria meeting ni ukona marekora
kiharo kihana ni kieru marathakira ki marathakira kiharo kieru na koguo maundu maria meho ni magiru kororo na njira ya kinyi muno ite kuhuthio tondu kwiragwo kuira ngura ni gwika atia kuira ngura ni kuibiru kaundu ga corona ka Gen Z Generation Z ti kaundu kahuthu kana rorwo kundu kungi ukona kuruta Tunisia riria kwanjiriirie the Arab Spring 2010 kanjiriirie kaundu kahuthu muno na mundu wetagwo street vendor na street vendor ucio ni mundu wa kawaida wa kwendia magatheti guku barabara-ini no maikara thi makiurania marere andu a kawaida ina thina witu ukoragwo indu magicokanire makirana thina witu ni thirikari ino igwe haria wanjiriria na mieri iri igithira uguo February tondu kwari December thirikari iria ciothe ci around that place ni ciarikitie kung'aurwo ni andu acio ri uraigua ta ucio street vendor ucio wecinire akiuga ni ndecira nigetha bururi wakwa ugie na ki riu tikaurukage ni kuhuthio tutingera tukinye hau no ni tukwenda koyo no ritu ni aria meku Thank you. Na icio nicio tugukorwo tukirunga hwaini wa umuthi mbere ya negereirie Mheshimiwa Jude Njomo Mwaro nigetha nake agitugeithie tondu ni akinya turario horo wigie tukinyite haha atia ni tondu nigetha kaira negereirie mundu gwitwo Mheshimiwa Jude Njomo Mwaro na nigetha akorwo akiaraniria na ithuoro nake no wega tukorwo tukiuria twakinyire haha atia he mundu witagwo Kariuki wa Kiaro tara herwe boina gaga ati niwe werire Hĩndĩ werire nyukwa no urehe ureri na iria wongire hĩndĩ iyo niwe no rio werire atanga nowe kuithirie igarie uguo okay thaici no wirite aya ni turiguire president akiaria na ithuĩ hwae wa ira na arakorwo agikimurika maundu matiganite na gutindikiriria riendekithia ria kiria gukorwo kwina ndereti na nikio tugukorwo tukiurania what next atia riu na ndeto ino yagirwo korwo gitangikirwo na njira ya atia wataguo wakire wiga nigetha tutigatuike agwita tugikionoria tuguo gakuya Mheshimiwa akorwo akiuga ni ati gutikire kurathuka muno uguo ni kuga turi na kanya ga guthondeka tuguthondeka na njira ihana atia Mheshimiwa Jude ebe kunyitio geni hwaini uyu ugwa Kameme thank you muno na njoke ngikunengereria Mwaro na nigetha ukorwo ikiithia mwirori na tugikimenya na kuo Kiambu maundu maregario atia ni ngwenda kugeithia mwiroreri wa TV ino ya Kameme na ndikiuge karibuni na nitukenete ni gutwita guku muthenya wa muthi tugiterete ndereti ino na thuria me haha na tukirore bururi witu uria ugikaire tondu nima ruhuona uria ukoragwo tarie ni ucenjetie muno na ndaigua woria kiuria ugatiriri ndeto ici ri ciatumire naku gwikuya ugire atiriri ndoreithagio ni giti na reke ngikwire ino ni bomu iratuire ihingiriirio igatura ihingiriirio nginya irakinya handu ati riu no muhaka ihuguke tondu kwaria maundu maria makoretwo magithie na mona mbere ma siasa umenye generation ino retwo Gen Z matikoragwo makihusiana na ona hanini na maundu ma siasa kaingi ni kwirorera meroragira ona githurano matiukaga ona comments kaingi ndungimona makiaria ona micemani ya siasa matithiaga no ni marakinyire handu marona ati riu ona makira ringi onio maracaba wona makira ringi future yao niyo irathira matina future ona hanini wona makira ringi ona gastoko karia kanini keho thiini wa bururi ni guthira geguthira maruga tutigukira ringi no muhaka twambururuke no muhaka tume and we claim for our rights na hau niho turi muthenya wa muthi ati maruga no nginyaragia tuguthikiririo na andu aya ri uririkane no aria mahairwo githomo gia tuhure Mheshimiwa Kibaki magithoma koguo urimu ni meheretio thiini wa meciria mao ni maguukirwo ni maundu na ni moe njira cia gwika uria kwagirwo ni gukorwo gugikwo koguo ri matiendu agukirio o uguo na kwirwo tondu tunini wa keri ni marikitie kumenya undu umwe ati thiku ici ungikorwo wina kiungano kana ni gutongoretie cooperative society kana wina group yaku utongoretie kana wina ki yende kuninwo mutongoria wa group iyo niwe wonagwo akameroria njira weka atia ekwenda kumeroria ino mara ngobeti uko mena mutongoria
mundu raumira umuthi agetana mucemanio rucio getano ni ungi rucio getano ni ungi na micemanio egathia igathie na mbere koguo ngikoro he mundu uria munene wao ati akimucaria nigetha muikarie thi horo uyu thire ri ekumucaria na ndekumuona na hanini na ni makihuigite muno tondu uguo niguo tukionete gugikorwo gugithie na mbere na wona woyo umuthi ri rucio gugacomoka ungi ito tukionete ni marathi hwaini makoyo na ni kindu kina kiha muno ati hihi ni turacoka handu tumire tene muno ati andu ni marathi mundu agakonywo gwake muici akoywo agathie na ndanero kana kunyitwa ni borithi kana niki agacoka kaga disappear na kagethi kuitha tu umuthi social media ni ndona mwanake ukorirwo njira ya Limuru aikarire kundu mukira waine wa bara ahugwite tutiwe kuri arakiri no kaingĩ onacio marathi manyitwo macoka matiracoka me mundu uria turoi hau kabere ukona mĩarĩrie yake nĩ yanyiha tutirakĩmenya kũrĩa maratwarwo gũtirĩ ona ũmwe ũrĩa ũratwĩra koguo tũgakĩona atĩrĩrĩ hihi andũ acio marakĩmoya rĩ nĩ megũthiĩ magerie mũno kũmakiria no andũ arĩa maraumĩra nĩ mamirioni ma andũ matingĩhota kuoywo othe koguo nĩ njũĩ no megũthiĩ na mbere no thirikari ĩngĩkorwo nĩ gwĩka wega ĩmathikĩrĩrie na to kũmathikĩrĩria iende gwĩka maũndũ mau tondũ gũtirĩ ũndũ maretia atĩ mũũru maretia maũndũ marĩa matũire metagio nĩ andũ arĩa angĩ nĩ mwĩtĩrie wao wĩ tofauti kuma na ĩrĩa ĩngĩ so thirikari ĩgĩtuĩka nĩ kũmahe matũ na ĩmekĩre maũndũ macio bũrũri witũ nĩ gũstabilize. Mheshimiwa Gakuya ati ona hindi ya nyayo ria twakura twetigirite ta kindu kingi tutire twakinya ha turi muthenya wa umuthi na president yakurio kiuga ni akwenda giikaro kana ni akwenda twakinyiria kugena giikaro ni tondu ni aronire ndeto ino ni igukirituha muno makiria na aya nao matiri na mutongore toguo Mheshimiwa Jomo awiga uguo ukuona ni ati twagukorwo tugithii na mbere nigetha utagikire ndeto ino ruga ndirathuka muno itanagikira ni tondu yakira kahiga tugaga ti ya mwena hindi ingi Maina muto wa mbere ni ati tukugona aria manakorwo ko niko managa kunyita itemi wega na ona timu ino ikuo mahinda maya juga pattern yao ni most accepted although already ni mara hotire gukorwo ni ma storm mara invade na mareka maundu mathari meko na maracoka marakorwo mara mobilize na mobilization itari yoneka so it was a history of a kind na eyo yathomithirio kindu kimwe kinjira atiri utho wa mundu kurakara no irutio kombo-ini muingi ntoru solution nyingi cioneka mundu arakara na taru ugo thona tutira tukiwa Nairobi itu ha ria tukarakara tukoka nayo so gutiri mundu gatigwo kwa muka ndothe ni magokira tukamikure na gutiri mundu kinya akaguru ka miti ukenda gutigwo tondu uguo ni kuga andu magitua cira gutiri undu mathangi matangika na jeci no irekire uguo ni guciria ni irekire kinya rega tondu ni irahotire gutuma kora zira arikuo irugame cedi na marahota ku distinguish ati no mathime atati othe kanwa so no metagwo sovereign na mathimete biũ rĩu akikoro ona ira ndonire na roko makiuga ona we munene wa makanitha guku ndukwaria marauga mundu muici ndio igatiri aya banyite thrangi ukira macani igatiri onu mukabie warakara uguo ndio igatiri magithie na ndeto ino ri ona makubuta wiro thikũ ciaku itarĩ nginyu ithoro munene angigithie ituri ciothe cia bũrũri akore ndari handu ara receive ni kuingatwo ri ugikorwo ni aragitungata no office acio matirage kwara we vote of no confidence ava zireke njuge munene ni egucaria uria ekoranire na andu acio no ni ndamarora ri nguiga kwi maundu mamwe twikaga tugekana githuri mbere nene mbarere ratumire andu manakare ona ti wene no ni makarora makona generation ya ciari yao ndi na mundu ramatetera na matua maratuo o makuhinyiriria ciari na mutina ona tongoria meko ni marakuri makima betri dio kana ni kwa green ati ni murakuri atongoria marakuri mukimakunyanira ina we ni toro wako kumathikiriria uria marenda reke tuge
nä kå rä kä ndå gä tagwo kĩendekithĩtio nä gatiba gä tagwo public participation na rä rä a rä othe gå koragwo kwä na mjadala wa må themba ta å cio rä å rahutia må ingä rä mjadala å cio nä å cokagä ria andå na andå nä makoragwo mahetwo ihinda rä a korwo makä yaria thä inä wa nyamå ä tagwo public participation na ä kagwo maita merä nä rä stakeholder arä a metagwo conference makarehe memorandum na acio makeyaria ĩgacoka ĩgatwarwo in public na ĩtwaragwo counties-inĩ na ngeciria andũ korwo no metĩkagĩre kũhũthĩra gacĩra kau tigane atĩ matiĩtĩkagĩra kumĩra wega hĩndĩ ya public participation ndiũĩ kana nĩ kũrĩa ĩtakoragwo ĩhaipĩtwo wega no mahote kũnyihanyihia mathĩna maingĩ mũno at that level tondũ ti maũndũ maingĩ mũno marĩa mendekithagio nĩ mũingĩ maregaga kũrorwo na mũndũ wothe ũngĩrega kũrora maũndũ marĩa mũingĩ ũrendekithia at that level of public participation nä akoragwo mä nja ya horo tondå må ndå ndangä hota kwä yaria handå hangä hau noho thauti yake ekaga na njuge ona timu ä tagwo ya finance committee nä ĩrageretie gwä ka å guo na Maina ngoiga ona gå coka gå kinyå kia makinya merä matatå gwakorwo atä kå rä nyingä må no out of 63 number either 56 or 63 out of the total makeria ma close ta 30 nĩ ciaroretwo tondũ by the time gwathirwo City House 17 cruises nĩ ciarĩ amended na the floor of the house nĩ iraamenderwo ingĩ 20 koguo in total nĩ makĩria ma nuthu mendekithia marĩa mararĩ thĩinĩ wa finance bill no tondũ thauti ĩrĩa ĩrarĩ na agency ĩno nĩ atĩ ĩrenda the drop of the whole finance bill uguo nĩ kuga maraigĩte atĩ bunda nĩ nogu ndĩrĩ kĩndũ ĩrenda onakĩ kuongererwo igũrũ onakĩ ĩrekorwo ĩthonge ũguo ĩhana na ĩkuo ũguo ĩhana na ĩyo nĩ statement ya kuga they are looking for what for a linear budget na budget ĩrĩa mũkũhota gũkorwo atĩ nĩyo mũngĩhota inyuĩ kũmanage mũtige gũtinda mũgĩtahĩrĩra indo ingĩ mũtehota na in short njuge mũnene nĩgetha aiguithanie na jeshi ũyũ rĩ ũguo arambire kwamba kũmĩthikĩrĩria na aramehe mweke wa kwamba kũiga kando na kũsuspend nyamũ ĩyo ĩtagwo finance bill maũndũ macio mangĩ makwarania nao tondũ matikĩrĩ na leadership yao nĩ amakore o kũu maragĩria akorwo maragĩria Facebook cemania ikũu akorwo maragĩria WhatsApp cemania ikũu mwaranĩrie kũu angĩ ao ngwĩciria kĩrĩa kĩ famous mũno nĩ TikTok na gĩkorwo nĩ ũkũmakinyĩra mwĩ kũu TikTok rĩ cemaniai mwĩrane no nĩ wega mathikĩrĩrio na njĩra ciothe iria mariuga tondũ ndigĩciria atĩ kũroka kwa andũ acio rĩngĩ macoke barabara nĩ inja maita merĩ thirikari ĩgatuĩka injured ĩrarogota magoti na biacara ikarugama koguo tuna hathara maita merĩ koguo no twende hathara ĩyo ya gũthiĩ kuona kahĩndĩ ĩngĩ tuthiĩ na mbere na wĩra amathikĩrĩrio na mathikĩrĩrie tondũ thikari ĩno civilian na ĩthurĩtwo nĩ andũ koguo ĩna kĩhoto gĩa gũthikĩrĩria na mawatho mothe na magoti nĩ ma andũ koguo andũ ũrĩa matekũhota marĩkwo matindĩkwo ũguo. Aya, thank you. Turathi na mbere na kwaranĩria na atongoria arĩa twĩna thĩinĩ wa studio hwainĩ wa ũmũthĩ. Twĩna Mheshimiwa James Gakuya, twĩna wakiri Gĩcuĩka wa Rivathi na Mheshimiwa Jude Jomo, na turathi na mbere na kũrania igũrũ rĩgiĩ what next kana atĩa rĩu rũciũ rwitũ na ruo rũkĩhana atĩa. Tũkwamba gũikĩria ro hanini na nĩgetha tũgĩcokereria tũke tũthiĩ na mbere na ndereti ĩno ndũkavacie mĩtambo. Kameme TV. Oiga nyambata nieno ngombata Oiga jikoro keno ngodhie Mikere ungo kararie Mahoya mare makiambelelia Nigebalelia kogothaira Kai wakwa ukanjigua Demogore Na thakame ya Jesu Ukavadi Nane narata
thiini wa ritwa ria Jesu mwanake ucio ni akuoneka na ndekura. Ithenya ria mundu urite ritingĩũrio nĩ mbeca ona kana utonga wa muthemba ungi o wothe. Nginya muthe tutitwamenya niki olire August 1998. Ciũria nyingĩ, Mĩaka ĩyo nĩ mĩingĩ mũno na maritũ ũtũrĩra kũrĩa njeri arĩ. Maithori o hamwe na ihoru ikagomia family cia arĩa morĩirwo nĩ endwa ao. Ohe mami ũrĩa wanjiarire. Ngoro citũ nĩ cikwendete. O kũrĩa ũrĩ coka mũciĩ. Na twakuona nĩ tũgũkena. Ndagũthaitha Njeri, tondũ ona ndiakũhũrĩte ngagũthũkia nĩ mĩiko ĩrĩ tu ndakũringĩte. Nayo nawe rĩu nĩ ũhũraga twana twaku. Ndagũthaitha wĩumĩrie. Arĩa morĩte tũkoruria nginya kũrĩa marĩ tukamanyitithania na family ciao. Bangu ndiye najua lakini mama simjui. Maithori marĩo na kĩeha magatuĩka ma gĩkeno. Sasa huyu ni ndugu yako akire mugambi wanyu. This is your sister. Sasa huyo ako hapo. Sasa huyo ndio mama. Wacha, I want to surprise you. Huyo sasa ndio mama. Yeah. Hey, thank you. Nyitanĩra na ndagĩtarĩ wa njanjo ya mũtũrĩre Mani Nyari. Ithio mawĩra maya no Ngai ũtũteithagia na agatuĩka maũndũ mega. Ũkĩagĩra. Ũkwagĩra mũno. O mũthenya wa Jumamothi ciehanda thinacara cia rũcinĩ nginyagia thaa 3 cia rũcinĩ gũkũ gwa Kameme TV, mũthegi wa rũrĩrĩ. Ngatho cia mwanya thengio muno makiria harĩa hothe ratwamũkĩra ũkĩrĩ hwainĩ wa ũmũthĩ nĩ thĩinĩ wa tabarĩra ya nditimũrano na tũrathiĩ na mbere gũkĩaranĩria ciĩgiĩ bũrũri nĩ tondũ bũrũri ũyũ nĩ witũ na nginya wakĩgũrirwo na thakame ũguo nĩ kuga no tũmenyire ũrĩa tũkũwĩka wagĩre makĩria gũkĩra gũkĩũthũkia na tũthikanĩrĩrie ũtũguo mheshimiwa Gakuya kĩrĩa aroiga nĩ atĩ andũ aya nĩo mandĩkire aheshimiwa nĩgetha mathiĩ nginya president niko igaro gwa manga hei kanya agithiũrũka gũkũ akiugaga rĩu nĩ from kĩrĩa tũthiĩ rũgongo no rĩu koguo no nginya acoke oro harĩa bottom tũthikanĩrĩrie no nĩ atĩkĩrĩte na koiga no nginya tũgĩkĩaranĩrie no wakiri tũgĩcokereria andũ aya marenda kũharanĩria na president kana andũ aya president arenda aranĩrie nao nĩ tondũ nĩ etĩkĩrĩte makorwo makĩgĩa na gĩikaro nĩgetha tũmenye ũrĩa bũrũri ũgũthiĩ na mbere ũngĩrora tarũ thĩinĩ wa mĩtambo-inĩ ya ũkinyanĩria nginya kũrĩa kwa X mũthenya wa ira maroigaga president ena maheni maingĩ mũno andũ acio ona mũgĩthiĩ kwaria nao nĩ mambĩte gũtuĩra cira atĩ you are full of lies ũgwĩka atĩa bwana Maina reke njuge o ta ũguo ngugĩte hau mbere kĩharo gĩkĩ president na ateti arĩa mekuo marekora nĩ kĩharo kĩgeni nĩ ũthiĩ ũkahũrĩra mũbira kĩharo kĩngĩ kĩrĩa ũtamenyerete tondũ mamenyerete kĩharo kĩa kũhenia andũ na kĩharo na kĩharo kĩa kũhũthagĩra kĩrĩa ngugĩte hau mbere kandi ya gĩkabira atĩ wona wahutio mũndũ wa kabira yaku ahutio ũgeta kabira yothe ũkamera nĩ twahutio rĩu hau nĩho harathũka tondũ ũkona maandamano ma mekuo nĩ ma kabira ciothe na iraria rũthiomi rũmwe na irarĩria mũndũ ũmwe wĩtagwo thirikari na ũrĩa kũhana nĩ atĩ tekinoronjĩ ĩrĩa ĩkuo andũ aya nĩ tofauti mũno na ithuĩ twĩna njomo haha tondũ ithuĩ tekinoronjĩ ĩrĩa twahũthĩragĩra ya kwaranĩria nĩ gũtũmanĩra marũa ũgatũma marũa magacoka thutha wa mweri ũmwe akwĩra ĩhĩ ũguo nĩguo gwatũraga no rĩu tekinoronjĩ ĩno ĩrĩa ĩkuo nĩ atĩrĩrĩ atĩ everything is live ĩraripotwo online ona gwakwa kũraripotwo online ndio kana ũranyita
tondu kwina WhatsApp kwina vinza indo cira report online na koguo riu riria ukora report online maundu maria matagwo micemanio tere etagwo ati Uhuru Park ni tweta andu Uhuru Park umaiguithie uguo tiguo kuri uria kuhana ni ati andu maratungana riera-ini na riera-ini micemanio gutiri mundu wina ability ona president ya kugithia micemanio ikirwo riera-ini mitambo-ini na koguo andu acio kona ni so powerful ati ni mekuhota gukapcha thirikari ihinda-ini na nie ndingienda bwana Kihumo kurugama haha njugi ati kaundu kau karari kaundu kahuthu kau ni kaundu ga kugarura thirikari na thirikari ni ngarure tondu riria parliament urona ati marahurwo bicha makiura riu ni ruhonge very powerful strong rwa thirikari riria rwagirio kuruta wira rwaruo wega thirikari already ni ngarure handu hariku riria kuona thirikari andu megwitwo borithi internal security ni maremwo ni kuhando circumstances iria ikuo ni military iroka iyo thirikari ni ya military koguo ni no nyendire kuga atiriri atongoria aria mekwo matia gukahuthia ni kaundu karitu muno na kangerekererio gathi uguo gate kuhuthirwo kindu gira tutaga Solomonic wisdom iria ihoya Solomonic wisdom tigithuri no gatucungiririe bũrũri gukorwo handu horu muno makiria tondu uria kuhana ni ati maundu maria marariririo ni uraigwa gutina mutongoria ati unginyita tau no ndiraigwa kwina abduction ukaigwa ngania ni anyitwo hana icio ni indo akik ni iria cia tene ni method iria cia tene icia kunyitaga mundu tondu ungirora movement iria ikuo ni ati wanyitwo uyu hakoimira ungi koguo riu no ukorirwo nduri uraruta wira wa tuhu kiria kiho ni riri wiyurie ta thirikari andu aya niki marenda na moroiga atia wa mbere ni mentionete corruption thini wa thirikari ungumania how urao address na njira iriku ni maroiga atiriri ite iria heano cia thirikari itiraheano kurigana competence ya mundu iraheano ta iheo ati we no wajetheire kura kwanyu kware we rahamu no wajikeirie kura ite icio itiraheano na kiria na Gen Z magakiuga atiriri mungirega gutuhe ite icio ni kuya tukuoya maroiga ni ku visit gwika atia riu tutikareko tukinye hau ati andu ni meguthimere mundu ta governor nduguikarira giti giki guikarirwo ni ng'ania handu hau no hakohe aritu muno makiria na koguo nie no njugire issues iria ikuo i addresso wa mbere ndigwo gukirwo competence ya cabinet maheirwo iheo kuringana na uria wandeithirie guikia kura koguo andu acio ni othu imwe nene ya president ati cabinet yo nyene ndiramuteithia undu koguo uroneka tari mutito wa mundu umwe no mundu umwe uroneka thini wa mutito uriku mutito ucio ku cabinet riu iyo president no akorwo ena kamweke kega oe kamweke kau ga kweheria cabinet yake yothe nigetha ekire aria mangihota gukorwo makimuteithia tondu ni kuririkana cabinet ringi ni kuigwa ati mundu arathurwo tondu ni adansaga wega thini wa campaign riu ungituika mundu ucio wa muthuri ni ndu wa ku dance moikara cabinet meeting ndari meciria angikuongerera ta president kuo riu twiga atiriri kiria kiho ni issues iria cirarizo ni andu aya metagwo Gen Z na ni waingi na ni omena uhoti ni thikiririo na addresswo kabisa akwo ni mundu mentionetwo thini wa corruption mundu ucio ni akiatia ni addresswo tondu marenda kuona ciiko matirenda uhoro wa ndaigua kiuria wa uhoro wa gutungana na andu igana rimwe no tungane na andu igana rimwe manywe cai mwariririe muiguane no uririkane murimu uri oho ucio ni undu umwe na guthondeka dalili cia murimu utigete murimu uri oki uri oho koguo no njugire ati issues iria ciho thirikari ici address na ti issues ng'eni in fact ona finance bill no urona ikiurio iyo ni dalili tu ya murimu uria wi bururi wa Kenya ni kuga no kwirutera ruto no gathunduka roimira handu no murimu uri oho issues icio ni addresswo tondu icio they still outstanding no kuririkana kwina kindu getagwo fertilizer fake fertilizer ucio ni undu wa maitho wa kuona ni kuririkana kwa na kindu getagwo cukari ni kwa na kindu getagwo oil edible oil ni maundu maingi they are still pending no ru guthi kuga ati urenda kuikara thi na andu atatu mwariririe kana igana rimwe mwariririe icio ni issue itangigutwara kuraihu muno ni guthondeka dalili cia murimu utigite murimu uri ohare oho
na tukithina mbere tondu ni njui mathaa makwa ni meguthio muno Mheshimiwa Jude tururia tukuhota ku restore confidence atia rigi kwi muingi ta thirikari na in that capacity for now ni tondu before abunge mahitukitie finance bill ni mari na opportunity ya kumiteaniria no Mudavadi augire ingihotwo ni kuga ni a vote of no confidence he thirikari no ni ati ona yahituka ni yathire ne kiaga gusainwo uguo ni kuga atia then ino ni thirikari do people feel ati twina thirikari ratuthikiriria tutire turakinya hago iciri uria thirikari gucokia confidence thiini wa kana thiini wa youth kana thiini wa public tondu wa mbere ona thirikari ndiraria na andu thirikari ona ndirahota ku understand ni thina uriku wikuo nginya riria kuringia mweke ucio wa kuhota kugia na giikaro kiu gia kwaraniria hindi yo noguo maundu makambia kuhorera president ni arawite ati no acererio andu maigana ona maikare thi nigetha macire we korwo wi wa generation ya Gen Z uri ukigua uri andu marakonorwo kwa muci ucio ni anyitirwo hau ucio ni anyitirwo hau ucio ni anyitirwo hau uri acio toke tuge we ni warugamirira we no uthi kurugamirira Gen Z ya Nyeri no uthi tondu metikitie atonaro kondo ngima State House thiku ici ndirona makiheana message mundu akauga maundu akiuga uria akite no akirikia akauga atiriri ingiaga gucoka ri wire mami atiriri ni ndi bururi ndekaga atia ndirahangagira hau niho Gen Z makinyete kuona thirikari we kuona ati thirikari no emweherie na munine koguo matiri maragia na confidence ati yakuhota kwarania na ki na thirikari na ngwicia angikorwo president Ruto ni enda kwararia na andu aya ni atige kurehe style iyo ire geragwo ati turathi gwetha solution ya kahwa araria na andu a modern generation amaririe na kiriu ugu niguo mekuhota kumariria wa keri kindu kimwe na tondu ni gwitikania noguo wakiri auga ati finance bill ni ratigire maundu maria meho no murimu uria wina kuria thiini ni munene muno ona uguo finance bill yenyewe irahuthirirwo na kiria kiratumire marakare muno ni kuigua ni kuga marauga no matirathikiririo ni maraheana mateta mao no matirakonsidwo in fact muthanya wa demonstration ri bunge yahanyukire ni ndirona bill ihanyuke finance bill ni nyamu discussagwo that reading tondu guthoma clause by clause ono ithie thiku igiri ino rucini rumwe para irenda hetukio nehenya kugu naye marahitukia ri matirahota na kuhota ku understand ni judu wale ku Mheshimiwa James kugu ndigi gutura maheti kugu ni orders wathie nehenya nita kwa orders cia heanitwo cia ndetono ni thira ni ndikuna heki mari na haraka ugu na gutiri ndu ngimeka mariki hau no uthie recess kugu na mangiagire kurikia no kuyongera muthenya ungi umwe mahota wika atia kugu na andu aya me ukuja marona atia ati turahanyukio nyamu ino irike ithigeke igeke maundu mayo makaigua ati matiraheo gitio macoka marwa ni aya mataramahe gitio ri ni aria marathiururukire guku makuithagia wheelbarrow makimwiraga ithui turi andu a wheelbarrow inyuĩ nĩ inyuĩ twĩciragia maũndũ manyu wona twaingĩra thirikari-inĩ yanyu inyuĩ nĩ mwakua thirikari no rĩrĩa thirikari yarĩkirie kuonekana wheelbarrow ndĩrĩ yacoka kuoneka tiga tũraikũrũkagio na kũrĩa Eldoret tũcurĩtio na gacumarĩ igũrũ tũtirĩ tũcoka kũigua ũhoro wa wheelbarrow hĩndĩ ĩngĩ ũhoro ũcio nĩ wathirire ĩtũire hau na bendera-inĩ guku ngi ni yariganire na meragwo thirikari ni yake ni yao no marona ri mbeca niyo marutwo mihuko iria meritwo no gwikirwo megwikirwo mihuko mekwa kurakara niki na aria maramaruta ri marora mutambo wa thaa ri ni wa milioni kadhaa eguoko kiratu ri ni kia milioni mekwa kurakara niki mekuigua ta mundu wahe mundu irio ahuna mbiria gutahikira mau marauga riu maundu mau ni mekumacenjia matigwenda na nikio turoni anake itu maumira marathi barabara-ini kenge kwire riu andu ndiu mariyaga matwara mbeca tondu wona waiya ni makenda na turona nginya TikTok-ini tugona heshimiwa agima heshimiwega ni arathire arakatenda araheo milioni ndiu cigana arathi agura ngari njeru taigire kana ithatu umwe na hewa tindete akinira ngari ni haria akina ndaci akioni andu ni ndagaire ki ni ndagaire indo hindi yo ari aronia ri mundu arageria kugura mutu hwa-ini ndangihota mundu arageria kurihira mwana cukuru ndangihota uri ungi na biro ya thibitari ndahota kuriha nayo tinde haria wiko aria angi mathire makuite mbeca na ciondo that is how you create agemaiciraga metha-ini uguo ni kurakaria andu aria mena thina umuria ati we uria wina indo we ndumakaga no muhaka bomu ino ingiratuthukire tondu tungikondera tumu andiugana tungiragithi itondu guti riu mundu ariyaga akarira rungu rwa metha tondu ona wacionania
no ikurehe thina no ithukagia bururi witu koguo ri status quo ro ndiguikara uguo no muhaka gugucenjia no muhaka uria twikaga uteti gucenjia no muhaka uria twikaga maundu maitu gucenjia tondu gutingihota guthii na mbere tuniro hau mwacimi wa maundu ni maroka magicenjia na njira nene muno makiria ni kwari na kiraniro gya thirikari ati hendo cietagwo kamata Friday ni iguthira uhoro wi andu gukorwo makinyitwo na magatwarwo kundu gutaramenyeka tondu te nginya andu marako mari hacimwa makigerera gacira kau na thutha ucio thutha mateta maigi tukiwa mundu ucio ni atwarwo borithi na agakirekererio na ni tuonete maundu tereka kuona tondu muheshimiwa ngwiciria nginya hau nginyite ndikurite ngiona heshimiwa magitotora na mbeca magiciara metha-ini tugo muheshimiwa Judy Aroiga kuonia andu uria turi sawa na tugite ni thirikari andu aria methi nigetha tumambatie kungi ni tureria na kungi tureka maundu tweranire ni tutigakorwo tukimeka hindi ngita thirikari na murugamo waku ni rikuuririe andu maranyitwo migwate na uria nao atongoria maronia andu nda kamata ya Friday reke njuge ndio netete koretwo kiruta wira wa mahinda maria tukoretwo na korwo ne akirutaga wira hindi ya DPP ucio wa cokire guthie uri ugikoretwo kore yatire kuruta wira Friday kore ruhoga mande nginya Friday ruhoge rwa Nisa ndio nete ni full time ena tabia yo kamata cia thiatha cia wa munae guku irahura ingora kuhura wagicirio na no korwo ria ugiritwo nitamuragane okay ruku yo show fundi yakorire cokete ndikoretwo ikuo Maina na kejuge na korwo ti watho muhitukitio wa kweheria dionete video ya kamata ina ikoretwo ina thauti nene kihitirifo giki undu uria ungi ni ati andu acio wagweta makoretwo mena indo cia gukorwo magithii magicionagia andu ciothe no ndu ina mugwe ya kiama kimwe cia me ciothe ndu ndungikinyita ati hago ni Sudi na miro ni 20 cia muhuthi na aria angi uge ati ithuothe bana mundu niagire gukorwo ati o mundu na akarugama na aturiru mbere ya Ngai ngivi yake uguo mahithia mama ina ndigatwirwo uguo reke kuithio murigo wa andu acio angi akorwo kwa mundu wina murigo na umete nja ya mutandao akuithio murigo ariwe ona nyumba cia heti na hia cia andu othe kuri kuria muingi urare akalita marakara muno na mathunguta ugaici nigetha mamenye marakara twina mori ke twambe tumonie na cieko uguo reke njuge marakara matiraigana-inie no urito wa marakara matiraigana-inie kuri andu aria muingi ucio urari na mathunguta manene no uraiguaga andu ani magire ku display no na ngiuge ati tiagire gukinya hau tondu ngiona muingi ugikinya hau kuyora ikinya na guthie through nyamu itagwo mob justice iroiga riu andu acio nimaikitie moko na gutira thayo hindi yo na anything can happen na njuge marakara ni mutino Maina tondu gutiri kindu matangiciara marakara no maciare maundu maritu muno none ataru andu acio maragirire gucina nyamu itagwo City Hall irari mudie mwaki itangihoririo na utangiari na uthaitiri wa naihenya wa kuhoria no ingiahire bunge yari mudie mwaki itangihoririo ni kuona kinya guku gwa Chief Justice kwari okumudie mwaki uguo maundu macio ni maundu matari maundu makurikithia wega faida no na Uganda House yahire kuhia ikihia yothe githira na ruru kurati macio mothe ni marakara na marakara uguo ndakora gutiri ngero matangiciara koguo ni gwiciria ni twagire gukinya handu tucokie magomo-ini ma njira turie kiria gitumite kugia na mathunguta maya na andu makinyira bwono niki tondu ikorwo andu aya nio mbeu ria njithi na wakiri ni gati acio anatio mathuranaga no ni marakara mona matikikire bururi tondu kiria kironeka acio nio maraitwo ngingo tondu wathie ngo ni nyamu igotwo digital space ni ukora nio mekuo magoti makihaica muno na mahaica level ingi acio no makorwo content cia witiri kindu ile matigiria no ko ku future ile cia witiganirire agora thirikari iranyite gathie kanyita nyamu citagwo help
HELB nä må rutwo wothe rä akoragwo akimenya ati ena HELB nä kåhota kå hihia hanini rä rä a wathiä wa macabukäti wamera gå tirä HELB andå acio no wamakunä ka thirikari ä no nä yacokire kå rega gå cokia mawä ra marä a marä kuo marä a metagwo kazi mitaani mawä ra macio reke ngwä re Maina ona ngorwo andå othe tia kä rathi kä u gä a kazi mitaani nä mahotaga gå thaitä ra andå kwa munda to handå ha gå ikara å guo å tarä å ndå å reka na gwakorwo atä gå tinanegenwo må no constituency no tondå tå gire atä ningä ithuothe tå rore å horo wa nyamå cigä two affordable housing na tå gä thondeka mawä ra mothe kå u nä kuo marä no wambe å menye atä tå tirutaga manyå tunaite constituencies na ndå ngä korwo we umaga kamå kå nji ũgathiĩ gũcaria mawĩra Westland na kũu kũrĩ ona JC na werenda mawĩra koguo andũ magĩrĩire gũkorwo kwao kũrĩ ũndũ mareka ũguo thirikari nĩ yagĩrĩire gũcokia makinya merĩ ribathi yũrie anake tondũ mekũta makĩria Nairobi gũkũ tũkoragwo rĩ nĩ mamwe mawĩra marĩa ma kazi mitaani mwacoka mwamera atĩ mawĩra marĩa mangĩona kũu no macio ma affordable housing constituency ciothe itirĩ na affordable housing arĩa matarĩ na manyũmba maraka kwao macio marĩ agĩkũ ugo ngeciria nĩ meciria mega mũno thaa ici andũ macokanie kĩũria macokanie magomane moranie nĩ ha buragire ambire gũturĩra tondũ anake mararĩ kũ hĩndĩ ya Uhuru mararĩ kũ hĩndĩ ya Kibaki no nĩ mahota gũkorwo atĩ kũrĩ na mitigation ũgakorwo atĩ tiahinyĩrĩrie mũno no rĩu nĩ twakĩmakĩhũra iteke tire handũ mangĩtigwo makĩrũma kanyamũ rĩu na gwakinya hau andũ othe makĩrwo tũtigũkĩrorera ikĩrĩo na ithuĩ tukorwo na ithuĩ witũ no gukamwo gagĩcira hau no harĩ thĩna mũno na nĩ ho ekwenda kũrorwo na njĩra nene na hatikarorwo o ũguo na njĩra ya kũhunyũka tondũ reke ngwĩre Maina kwĩna problem nene mũno matũũra-inĩ na nĩ wega kũmenya thĩna wĩ kuo na rĩu ndĩrenda kwĩra mũnene ngamwĩra mawĩra maya waninire metagwo kazi mitaani nĩ mawĩra ma bata mũno harĩ andũ angĩ ona mũndũ ũkĩheo magana macio matano no nĩ marone no kunina mawĩra macio in totality andũ aya rĩ gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ magĩkorwo makĩgeria kũjibundu maica mao nakĩo na ũngĩhota kũnyita 30% kana 40 ĩnyitwo na mawĩra macio aya angĩ megũtigara tondũ tugaga andũ a job rates nĩ kĩndũ 70% 30% no ũgĩkorwo digital yoeta 20 10% rĩke icio tũgianage nao no ũthiakorwo atĩ gũkirĩte ũguo gũtirĩ ũndũ kũrekwo na hatirĩ ũndũ onake mareka na mathigo no guthi marathi na matuko manina wona gukia mwanake o gwake ukamwitagwo mwanake na no gutuka kora tuka gwikiega aikinyagia miaka 25 uthire ukimwirira rucio uramwira rucio ruriku munengere indu ciake wakiri tukamurika ndatuno ria hakorwo igithie na mbere president rĩngĩ nĩ arakorirwo akĩaccuswo na njĩra nene tondũ wa maybe ũhoro wĩgiĩ nginya njũragano iria ĩkorwo igĩthiĩ na mbere kũrĩ mbeũ njĩthĩ na nginya mũthenya mũthenya araiguĩka tarĩa araumũkania ga gwĩtĩkĩra mahĩtia atĩ he mahĩtia kana borithi kũrĩ ũru marekire na agakĩongerera ndetũronaga tarĩ kuongerera cumbĩ thĩinĩ wa kĩronda kuga andũ aingĩ mararĩ criminals arĩa marakorirwo magĩtũngio ruo kana magĩka maũndũ marĩa marathire na mbere. Bwana Kĩhumo nĩ hakorwo na mahĩtia ũngĩgeria kweherera ũndũ ũrĩa wĩkuo no kageragia gũkana ũhoro wa ma tondũ no ngĩta maheni maita 10 bado no maheni reke njuge atĩrĩrĩ issue ya ĩno ĩrarĩ kuo ya Gen Z nĩ yagĩrĩirwo nĩ kũ-understand wega mũno makĩria atĩ nĩ andũ mararĩ peaceful gũtirĩ handũ ũrĩ wona Gen Z makiuma mũciĩ mena mĩcinga nĩ gũkorwo koguo andũ acio ũraigua magĩtwo criminal nĩ kũigino ũraigino nĩ ta gũteithia andũ thaha gũteithia andũ thaha matige kũ-focus mathĩna marĩa mekuo issue ĩrĩa ĩkuo nĩ atĩrĩrĩ Gen Z aya mehorĩ nĩkĩ marenda he mũtongoria wa bũrũri na angĩkorwo nĩ kũhũthio rĩ nĩkĩ kĩratũma gũkorwo kwĩna jeshi thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya ĩgĩteithĩrĩria thirikari gwathana kau nĩ kaũndũ abnormal niĩ ndĩreciria atĩrĩrĩ andũ arĩa mekuo na mũno makĩria atongoria nĩ ngwĩtĩkania na mũhecimiwa Gakuya njuge ti othe makĩrĩ mwena ũrĩa no nĩ ngwenda kuongerera njuge gũtirĩ mũici na mũcũthĩrĩ nyamũ nĩ yugĩrĩrio kũrĩa bunge na kũrĩa kũngĩ andũ maheo ũhoro wa ma ũrĩa gũtariĩ tondũ kwa igino ũcio no ta kũhakaga kĩronda ndawa kana kũhe mwana waku thwiti rĩrĩa arwarĩte malaria handũ homwe malaria queen ona ĩkĩrĩ ndũrũ eke atĩa anyue hone niĩ no nyende kuga
issue ya president tari ho ndathikiririe interview arari kuna dinona mo president na interview ni irari very candid irari uhoro wa makwaria ati mutongoria wa bururi ni ndie ndona president wa Kenya akiuria ciuria ndito guo na rogi ciuria ndito tondu ni ciuria ciama andu acio ni maramuria ciuria kiria kibata na mutongoria wa bururi ni atiriri aria mamukuhiriirie handlers yake ri ni mamuhe uhoro wa ma uria gutari tondu njui atongoria twino ha ni moi ati president ekurikia guikarira giti ni hinya muno ni uhoro wa ma andu aria ingi maikaga rucini kumuhe uhoro wa maheni tondu ringi ni arenda gatenda fulani gekio handu hariku kugo angeni na miaka 10 oimaga atoyo thirikari uria yakora gwekiruta wira ona ingi ni kuria moragia ini ni ndathaga thirikari ina thinia muthemba uyu ni ndathaga thirikari thibitari ihano tondu hingo ciothe akoretwo akiheo ki andu aria meho na president no nyende kuria ni makirie tuceru turia tuhunga uhoro ni metikire kumuhe uhoro wa ma tondu maundu maria marorio ti maundu matangihotekeka ni issue ya corruption address it ni issue ya wanangi wa indo cia thirikari address it issues icio address maundu maya mangi mothe uraigua migomo igukua kiria gitagwo kindu gikuo kiria gitagwo a natural death. Thank you. Kitoro tukinya nigetha tugicoka tuke tuinikiririe ndeto ino na tukiuranie tukiaria na mbeu njithi aya Gen Z na tukiaria na thirikari o wega o ringi president ni tondu gwiciria nake nionete ti gutheke aya reke twambe tutirihe tuikirie nigetha tuke tutirihe ndereti ino ndugathie kuraihu. Kameme TV. Cheza kama wewe na cheza sita. Wihotanire nginyagia maita 5,000 ma beti yaku teke teke. Yes, ni uhuthu. Hihinya *675# uthake na namba 6 cia munyaka kume 1 nginya 6. Ikira muigana wa beti yaku kuwihotanire nginyagia maita 5,000 hau. Cheza kama wewe na cheza sita. Wigire mweke muhari miekene ya gutuika muhotani. Hihinya *675# uthake o riu. Mundu utakinyetie miaka 18 ndagathake. Thaka na uigirereki. Itangatho riri ni rihitukie ni BCLB. Shitiganete ta cia ng'aragu. Sai kwangu ng'ombe karibu 30 imekufa. Ona thira mugunda ndaigwa taingirira maithori. Mbura ya El Nino ihanite ta mutu ofatie ne gwetikirika mahinda-ini maya. Mumera ugirio ni ng'ombe gutiri na irio cia ng'ombe gutiri cia ciana nini atumia matiri runyeni. We now have reports of rampant illegal logging of forests. Niguo gutigirira no wagia na umenyo wigie maria maturigiceirie nyitanagira na mwandiki witu gitawa Wanjiku mutamburuko-ini wa mohoro muthenya wa Jumamothi guku gwa Kameme TV muthigi wa ruriri. Umako niki bago ni gukoro kinyite guku thainya ngendeaga ndangari rike ngwire mwaka uyu wothe ndirenda mundu ukuni stress abohejio ni maku abe together uramaanisha atia kenjokire ndina mutsia gukwariria ni gute gutheri nie ona ni uranjagira kiene ni maundu mariku wambia bure kabisa no raruma ni ati ongika tumie kanwa kau ka gutwire mata kaukire kunjirithia igua riu no wambia gwikoa amusana na kora we naguo we niki wona nie ndeka ona fatira ukora wikirite marinda we ungirwo ndungigua ni ugwibanga ndukwenda mataro makwa urenda ndakarebe na ndirege tundu arakara wikaga atia ona ndui ni ugo tacio mukorago naguo ndiendaga ni ati ungi utangika we ru ake ndaguteithie naki ni ndioe no menya kiri ugucagia thaa ici ni kiraguthukira we serious niki kiraguthekia. That's nice. toage cheza no no ageria we moru Oh yes, thank you. Gatho cia mwanya ni twagicokereria tabarira nditibiro turathi na mbere gukiaraniria turathi na mbere gucira cirio cia mucie cia bururi ni tondu gutire kunge tuwe kwega tiga guku Kenya ona andu angi marihaga mbia nyingi muno moke macere guku
na ithuĩ rĩu no nginya tũkĩrore ndeto kuma arĩa mahetwo wathani kana ũtongoria matigakĩhũthĩre ningĩ kĩboko mũno na matikahinge matũ mũno tondu twahota gũita tũkĩonoria harĩa tũrerekera tirakĩrĩ hega, na nĩkĩo tũrageria kwaranĩria na atongoria twĩnao thĩinĩ wa studio hwainĩ wa ũmũthĩ na nĩgetha tũmenye ndeto ĩno tũkũmĩthaitĩra na ĩgĩcokererio na njĩra hana atĩa. Mheshimiwa Jude, tũkĩmũrĩka ndeto ĩgiĩ nĩ atĩa kũbatiĩ gwĩkwo, no kũroneka kwĩna ngucanio nene mũno thĩinĩ wa thirikari na ona andũ arĩa me wathani-inĩ ti ta maraiguithania wega, na nĩ tũronire maũndũ merĩ matiganĩte, ona rĩngĩ maybe president akĩgeria gũtetera thirikari na njĩra ĩmwe, nake deputy tũkamuona agĩũkĩrĩra honge imwe cia thirikari na njĩra nene mũno, makĩria rũhonge rwa ũgacerũ rũgĩtongoria mũndũ gwĩtwo Nurdin Haji. Ona nyũmba yao ĩroneka bado teria na gĩko, mekũhota atĩa gũthikĩrĩria kĩrĩndĩ gĩkĩ kĩingĩ gĩtaramenyeka kĩigana atĩa, kana gĩkĩ kĩa mamirioni makĩria ma milioni 10 angĩkorwo matirahota kũiguithania andũ anini me thĩinĩ wa wabici. Mangĩremwo nĩ kũgucia in one direction, bũrũri witũ ndũngĩthiĩ wega, tondũ o mũndũ egũkorwo agĩka maũndũ make. Na ũndũ ũmwe ũkoretwo wĩ wa kĩeha kĩnene mũno nĩ atĩ tũkoretwo twĩna thirikari ya gwĩka campaign kuma mũthenya wa gũthurwo nginya mũthenya ũrĩa tũgathiĩ gĩthurano kĩrĩa kĩngĩ. Kuma rĩrĩa mathurirwo tũrona no campaign irekwo week after week, o mũndũ no kwĩrĩa gwĩcokanĩrĩria ũrĩa akarũgama 2027. Bũrũri tũkawaka-rĩ angĩkorwo maũndũ maitũ mothe tũrameciria ũhoro wa campaign. No mũhaka thirikari itũ ĩikare thĩ na decide atĩ nĩ kahinda ga kũrutĩra andũ a Kenya wĩra, ti kahinda ga gwĩka campaign, na nĩ kahinda ga gwĩka maũndũ marĩa magĩrĩire. Nĩ twaiguire speech ĩrĩa president arutire Jomo campaign ĩgĩkorwo gũtongorio nĩ mũthamaki-rĩ, angĩ mekũmenina atĩa? Hau nĩho ndagweta atĩ gũtirĩ hĩndĩ tũngĩtuĩka atĩ tũrĩka campaign kuma kĩambĩrĩria kĩa term nginya end of the term. Nĩ twĩ ĩrĩa ĩngĩ nĩekire kuma 2013 nginya 2022, no hĩndĩ ĩyo akĩrĩ deputy, no rĩu nĩwe mũtongoria wa bũrũri, nĩ anyite bũrũri guoko nĩgetha bũrũri ũhote gũthiĩ na mbere, tũtige gũtũra twĩ campaign. Haro ciao na andũ arĩa marutithanagia wĩra nao tũtikona gũcingĩrĩra, tondũ ena powers cia kũhota kũmenya nĩwe kũruta wĩra nake na no atekũhota kũruta wĩra nake. No nyende gũkũririkania ũndũ ũmwe. In 1982 nĩ kwarĩ na coup yekirwo gũkũ Kenya nĩ jeshi ĩretagwo Kenya Airways, Kenya Air Force hĩndĩ ĩyo, na nĩ ũkũririkana thutha wa coup nĩguo direction cia siasa cia Kenya ciacenjirie. Gũkĩgĩa na mũndũ wetagwo Msaliti Jojo, gwĩtuĩka Jojo na ng'ania nĩo marasponsora coup ĩyo. Ona haha nĩ tũronire kwagĩa na demonstration iramba mũthenya wa mbere tũkĩrwo irarĩ treasonable, na tũkĩrwo andũ arĩa mararuta wĩra ũcio nĩ megũcaba, nĩ megũpanishwo. Ngĩona haiya kaĩ twacoka ũgacĩra twanagera hĩndĩ ĩngĩ, nĩ tondũ hĩndĩ gũgũtuĩka atĩrĩ nĩ ng'ania na nyamũ ĩno ithuĩ twamĩonete nĩ nyamũ yauma spontaneous, nĩ youth mauga mega maũndũ mao na mathiĩ barabara-inĩ. Although ona mũthenya wa mũico twakorire ta kũrĩ andũ makĩingĩrĩra-rĩ, gwatuĩka ningĩ nĩ ya sponsor, ngĩmenya haha he mũndũ ũrethwo na nĩ egwĩka atĩa, nĩ ekuonwo. Wa kerĩ, hĩndĩ ĩyo nĩguo tuonire the true colours cia Daniel Arap Moi. Twatuire tũmũĩ nĩ mũndũ twendete, nĩ okaga gwitũ gũthondeka mahiga marĩa metagwo magwĩkĩra gabions, ndikandarĩ thukuru hĩndĩ ĩyo maugaga munyonyoko wa udongo, nĩ twawĩtaga mũkonyonyo wa udongo. Nĩ ũcio nĩguo wĩra ũrĩa atũrĩte, no kumanagia hĩndĩ ya 1982 agĩcenjia agĩtuĩka mũndũ ũngĩ who was firm and who was ready to become a dictator who he became. Koguo nĩ ithuĩ twagĩrĩirwo twĩrore mũno twĩyũrie atĩrĩrĩ, thutha wa demonstrations ici atongoria itũ megũkorwo mahuana atĩa? Are they going to become better or are they going to become worse? Ũndũ ũmwe niĩ njũĩ, maũndũ mamwe matũire mathumbũrĩte bũrũri witũ nĩ megũthira. Ũguo kanitha yatuĩkire atĩ pulpit ĩrĩa ĩhũthagĩrwo ta ya political podium, ũhoro ũcio nĩ gũthira. Imwana irauga akorwo nĩ ũrathiĩ nĩ tũgagũtwara, ũrĩa tũgoka na ũgũkĩingĩrĩka. Nĩ mũronire kanitha president arathiĩte Nyahururu makĩhoya harĩa thĩinĩ na waya marauga must go haha nja, mũcindane kwaya ya kanitha na kwaya ĩyo ya makiri manake me hau nja. Ũguo nĩguo gũtuĩkaga kwaga thayũ. Ũcoke ũmenye atĩrĩrĩ, gũtirĩ ũndũ wĩ thoni ta bũrũri ũthiĩte ũkahingũrĩra jeshi barracks yũke hũre ciana cia mĩaka 20 na matirĩ na
batire na siraha onereko makuite thimu ya mobile nio mara communicate nayo ni undu withoni nyingi muno kwi maitho-ini maithue twitathurani na ona maitho-ini ma mabũrũri maria mangi hau niho haria Kenya tukinyite koguo atongoria tu nimekwenda gwiciria muno. This can be used as an opportune moment ya gwicokera ugatiriri nitukihititie nitweririe andu nitukumagikira mbeca mihuko nituremetwo nitukuthondeka kirimo urimi witu tukimatwaria fertilizer itukanetio na maramu na mai ma ng'ombe tukimera nitu maundu maingi maria twerirwo maguta nituguikurukirio bei instead tukiapatia ni atia tugwika riu nigetha tuhote kugarura kugarura maundu maya nigetha bururi witu uthie na mbere na to muhaka tuike maundu mothe mwaka umwe ati tume kuma budget ya trillion 2 point something tuthie budget ya 4 trillion nigetha tuonekana ithu bururi uria urakura na ihenya muno yet ni kunanga tureyunanga migongo ni twiyuria atiri niki kiratuma turimo ni create mawira ma youth na nigundika mheshimiwa wa kuya road kare atore Mombasa speakers round table conference nidaririo horo wa the effect of Chinese contractors in Kenya tondu mawira maria mothe tarugura 80% ya contracts ya thini wa Kenya riu kana ni gwaka bara kana ni gwaka nyumba kana 80% cina Chinese contractors mokaga na andu wa wira maoka na irio ciao maoka na kila kitu koguo mawira maria twagirwo gukorwo twikiriete haha manini ri ni mama turanegera ki turanegera Chinese reke tunegere andu aitu ona Chinese matwikire good contractors tondu bururi wao no ametikiririe make kwao ona ithu guku ri we may not be as good as Chinese contractors no reke twitie na wonje witu turehe negere contractors aitu mawira nigetha marute wira matwike better hindi ya Kibaki ni ahigurie transport department thini wa ministry akiuga igure matinga matinga mauti ministry ri huthagira niwe angikorwo wi contractor na no wahe wira thi ukomboratinga kwa ministry ukurihio mbeca cigana omwenya ugukombora mwaka umwe mwaka wa keri ri ugure riaku bio ko project ukura yakinyire acio Chinese ru mokaga handu ha kureka ithuĩ rĩu tuthire matinga mau magathi makamoya tondu mekuhota kuriha wega gutukira nio marutaga mawira namo no muhaka tucoke in our drawing board twiyuria atiriri ni maundu mariku maya tukugarura thini wa bururi kuma maundu ma agriculture we involve our youth in agriculture we involve our youth in manufacturing to involve youth aitu maundu-ini maingi nigetha tuhote gu create employment tutige kumoria ati no nyumba tungiaga turora nyumba ici retu gati ira we have to run employment yake andu 6 million employment ira nyumba turi ituhete andu 150 yet the amount of money iria twerekeirie thini wa mbeca ici ri ingi spreadwo across sectors nyingi cia economy ri ikwandika andu more than 3 times macio marego why niki kiratuma tuyo ha na nyumba na leo ona mugiku ni atwirire atiri mundu akagirwo na ki nere atwirire ino ni uthio kore nyumba ta wikanyoni gakora gitara giakitwo ona ndiro kanyoni gagithie guikara gitara kene gathia gakeyakira giako kio kienyewe Mheshimiwa Gikuya urona tuguthia atia ni tondu kurigana na miario iria turaigire president wiga ni ati kuri na maybe honge nyingi muno cigukorwo ikinyihirio mbeca na ni kuri uhoro yitabarara cio thiwa na mbere ni imwe ciri gukorwo ikihutio no andu marora in reality for the last 2 years tondu ta miaka iri yathie gukinikiriria makoiga matiraiganira na wira uria monete ukerutika gutikoretwo kwira urathie na mbere kurigana uria mangi expect no uria ciraniro ciatarie then ni kurituhia na mbeca iria ikombetwo maundu macio matiratwarana wira ground gutire riu thaici gugu kuhana ati angikorwo nirio turari twakirwa sijui mau road na maundu ta macio ndĩreciria maina ma project icio tikurugama nyingi ciacio nĩ ikurutĩka kĩrĩa ndaiguire mũthamaki wiga Hawaii augire riu what you do ni ukomba trilioni ingi atangirakombire ndira muthikiririe wega ndaigua niguo aroiga no kenjuge ona trajectory ya finance bill projection cia go create 320 billion extra koguo ona trilioni imwe arakiwa ni ukomba ni nyingi muno na njuge ati kuri undu tungihota kurikava 320 billion
easily na tunezana ni gukomba mbia ingi tondu mbeca iria nyingi muno ni iria into wastage minor na wastage ni ndo mbeca nyingi muno ciumagare tondu ni ukuona riria gwatigara mweri umwe kana wiki ithatu cia mwaka ugithira wa thirikari mbeca iria cianangagwo ni ministry iria ciothe cikorwo igetwo supplementary na iria ikorwo ikirwo before the close of the year mbeca iria nyingi mainatithia kundu kwina value ni mbeca iria gutinangio igekirwo mihuko mbeca iria nyingi uguo ndireciria korwo no kuoywo kiboko gia gutuma mirango ya wastage hingwo ndungibatara gutinda ukiongerera andu magoti na ni ukurikaba tondu wastage ndirakwira ithia makiria ma half a trillion na urabatara only 320 koguo oro no uthire thinge marima prudent mbeca wena cio thinge marima cio mbeca uracaria ingi ni uguciona hau wakiri tukiinikiriria kana tukihinga ndereti twaini wa umothe na maino manye reke njugeti kuno ko kwina hathara nene muno ikorwo kwi maundu mekurugama mbere no menyete riu murimi wa kahua ni turamwikirire bilioni 3 na nuthu cia kuriha mathiri make ma kahua iria twitaga waiver ni turamuhete bilioni ingi 2 turukongerera mwira citagwo cherry fund na mundu wa iria ni turamuhete mbeca cia mopping area 1.5 billion na ni turakoretwo na mbeca ingi irigitwo keheri-ini haba billion cia gwaka factory cia iria igiri imwe Embu na ingi Narok na ngwira maina ati no kurari na mibango ingi ya bata muno ya thirikari ugura barabara tacio twitaga Mau Road ni irahetwo bilioni 5 riu ugikora gutukete ati tukerwo ati ciaremire tondu ni kwagire na kati gukorwo tu andu marusite kunene muno ori ngiuga ati ona ko ni rules torore priority tugathi kuria gwika kati ati oguo tutari na mubango na kuri uko batirilioni imwe ri ni guturite horo wa wastage mubango uyu mwera gweta ri is a waste totally uri ati tuthi wake factory ya iria Embu factory cia KCC ni kuhingo cia hingirwo guku imwe itu irio gwite wira igaruta tucoke tuthi guthecerera enge hau katutangiaka factory ya fertilizer handu ho turatu importa fertilizer tutiake factory ya fertilizer nigetha ona ko ne turenderio njuru ri ikoro irathondekerwo guku njuru factory ingi ya iria twathie gwikate we need to cut those losses kuma top ako ni president ri rathire ni atige gukombora ndege na kuora kombora ndaiceke ikiwa athie ningi na ndege yake agurirwo ya president ingimutwara nginya ruraya athie akore na rugo orega makoretwo magika ona Kibaki ona Uhuru ugu niguo matire mai akoya ndege yake guku agathi nayo London kana Dubai agathikira connection ku agathi kuria kungereka ati arathi no gutura president era ukuanga ndege ire ya goropu niwe eguthie nayo we need to do austerity measures from top to bottom kuma guothe ofisi cio ratuika cia mutumia president cia mutumia wa deputy cia mutumia wa prime minister riu na dio ni aritagia ofisi ya mutumia ciothe cieherio atumia cio ni methe ona itikeherio na tondu athuri ao mena mishara ya thirikari batimarihire mureke nani njuge atiri problem iria ikoretwo Kenya ria nene ni gukorwo andu maruta thirikari andu maingira ite-ini ni mehagirira uma uria wiku mageka kindu kihana tari konira mutongoria ndari hindi na atongoria gutiri hindi maheagwo uhoro wa ma ona president ndari mundu uramuhe uhoro wa ma ungiona ona tari angithie ku visit kuru gwitwo Mathare akora tabarani kekirirwo rami nyumba icio iretwo shacks ni gwikirirwo tubendera ni ta barathi irenda kuonio tu mbere koguo reality ya maundu nitukwetwo tukibehithira muno na ni ro ihinda riri na umocio niguo wikuo na riu no nginya marero atiri corruption muhuthiri wa mbeca cia thirikari wiguru muno makiri indicainitwo taru ugithi wabici cia thirikari ndungihota kuiya ni mechanism ire thondeketwo no riu kwehagirio wabici operation cia thirikari ikeherio hau igatwarwo igathondekwo katero iciragira mikawa-ini kuu nikuo tenda ihitukagirio ciahitukirio kuu corruption kuu nikuo dizire kate riu maundu mau no nginya marirwo tondũ nĩ ũkuona mbeca ta rĩu cia capitation cia gĩthomo cia last year
arutani no kurira mararira capitation ile itumagirwo arutwo na mbeca icio ni ciengeretwo budget-ini ni aheshimiwa na kora tuke ni kunyanyi na ikiuma ikitari horo icio ibire unguria macogu taru macogu ni kigituma akorwo igiti-ini na ndarahota ku explain maundu mau riu turiga atiri uhoro wa kuhithirira guthaka tari kondithati mutongoria ni kuinirwo akainirwo turimbo ngerwo horo wa ma tondu utongoria uria wikuo no urabatarania Kenya ni ati andu ni ngombo cia atongoria ni ngombo cia raia na gutiri hindu wagirwo no gukorwo te gwiko audit na riu gavana wa gwitu kana ukuria ku ni kwagirwo no gukorwo kwina audit arari na mbia cigana akiingira giti-ini na riu miaka iri tondu ni athirari ena mbeca cigana akorwo mbeca itirahota kweretheka wega ta wakiririo njuge kurigicirio na karibu ni kare gatunde is a sin of crime kwa nginya rira gweka atia nginya rira maundu mau makoimira na jenzi uria maroiga ni ati nimeko ma visit na ku visit ni ati nimeko yoera maundu mariku nimeko yoera pato marero ra thirikari na anja ndironeka Thank you makiria Mheshimiwa Jude tukiinikiria ukwira andu atia na ndeto ya mathire nayo atia tondu no igwaru president wa bilioni ingi ni trilioni 1 na omanya budget yero maina ina trilioni ngima ekuriha interest ti mathire interest a billion a trillion ngima 1 trillion na ruturathi gwithinekiriria tuongerere runi ru aya reke tuge atiri na kiugo kiu nikira ndaigire president yake huthira mundu atini athondeke igoti riake na ngore ria enayo ni twike maundu maria tukuhota mau mangire tweka twagia na indo ni tutige kujitakia makuu so much ati no mwaka tuthie tukombe nigetha tuhote gwika maundu maya reke twike maria turahota gwika tondu hau niho turi tondu mathire maya ni marikinya handu matuite no ni ngirikireria kire ngigo ni atiriri for the first time anake na airitu itu ni maraumirire na marauga maundu maria mekwenda na ni uri mbira kumera ni atiriri ni murekire wega tondu muratuonirie njira igeretio ni andu aingi makaremwo no inyu ni muraumirire na muronia aciari anyu muronia thirikari anyu muronia atongoria anyu gacira karia kagireirwo ni kugera mutikaregerie tutigwitikira na tutigwe na ndirake ndi muno tondu ona makanitha maramu support ni makoretwo maremetwo kwanja kweheria ateti thiini wa pulpit no inyu ni muraugire utotindwo gwikirwo thiini wa pulpit turore ati tugere gacira kau no tutikareke goke kahijakwo ni andu ange magerie gutuingirira let us stick to that direction because the direction you have taken is the right direction na nireiga government into check no hena ritana rimwe marakorirwo makiuria rire roneka riritu muno makiria ni tondu gatete ka maundu maria marendekithia wa haria ngwicia muthiaro iga he must go what about that na keraugire ati no athire kuringana njira ya gikatiba no ka netukio na wakili yake ya go to correct article 1 of the constitution yugite atongoria aitu nithu tuko to donate power to them ya guturugamirira na power yo ringi no tukimetie itakiwika karatara karia kagireire nikara rumirirwo no kamucokire bunge no bata muno mutongoria wothe muthure agathikagiriria andu ake uria maramwira thank you ukinikireria wakili gwi thirikari yoyagwo unconstitutional na uhoro wa constitution na watho ta wakili no njuge ihingo ciothe turumagirira watho ono gwaku nyumba ndukoragwo igite mabuku ma watho hau atikuiga ni ngugura mutu article this ni maundu maingi muno mekikaga nja ya watho na waritia gwikika nja ya watho mundu uria waingira giti-ini akaruta wira kuringana na watho kana uranyira na koguo ndungiuga mundu ati tondu ni oiga president must go ati heko hari undu oiga no ige na iga na ngoro yake tondu kuri andu ingi moigire nginya ngoro-ini ciao ati ndariho koguo riu ku no gwika atia no kumukania na oneno tugaga referendum na ki wambe umenye ni andu makoretwo me individual moigite ni ndeka atia ni ekwehera no the key point ni atiriri putongoria egiti-ini kiu ta muthamini kana murugamiriri wa muingi ungiuga ndurakwenda ona ndungitinda ugithi katiba-ini no kwehera gwika atia ukwehera giti-ini tondu andu manehera giti-ini kiu na njoke njuge uguo Mheshimiwa Jude oiga generation ino ikwiretwo Gen Z
ikwenda gukirio na njira nene muno makiri ithuĩ nĩ gũthi tũrathiĩ twende kana tũtiende twĩna Judy ndaigua ta twathoma hĩndĩ ĩmwe ithuĩ ona twende kana tũtiende gũtirĩ hĩndĩ tũgũtũra gũkũ mirere na bwana Kĩhumo no nyende gũkũria kana ũrĩ wona gathuri ke na hau kararithia koigaga twatũraga na nuhu gũkũ nĩ kũrega karegire gwĩka atĩa nĩ kũrega karegire gũkua no nginya tũkue na no nginya twehere na andũ arĩa tũrĩtiga nĩ andũ arĩkũ koguo tũma encourage na tũmere bũrũri nginya wa Kenya ndũrĩ warimbarĩtwo nĩ athuri akũrũ ũrimbarĩtagwo nĩ andũ ethĩ na rĩu nĩ ikinya rĩega mũno maroya Mheshimiwa inekereria na kwaria na thirikari ĩrĩa wĩ thĩinĩ wayo ũcoke warĩrie mbeũ njĩthĩ aya maroiga no nginya tũkorwo tũgĩcenjia maũndũ no nginya tũhũrane na ungumania no nginya wabici imwe twambe tũciehererie mbia ta ya first lady second lady nginya third lady tarĩ gatiba-inĩ then tari na thirikari ĩrĩa wĩ thĩinĩ wayo no tũcoke twarĩrie Gen Z. Maina no njugire atĩ thirikari no ĩtagwo civilian government na ĩkoragwo hetwo kĩbali nĩ mũingĩ na sovereignty nĩ ya mũingĩ koguo gũtirĩ kĩndũ kĩa bata ta gũthikĩrĩria andũ arĩa makuheire nabathi ya gũthamaka na athamaki othe mathuragwo mathamakĩre andũ koguo ingiuga atĩ ũngĩona andũ makĩrakara makoimĩra na mathũngũ ta maingĩ ũguo matikenete nĩ makinya marĩa makoretwo magĩtongorio namo koguo nĩ wega thirikari ĩno ĩcokie handũ ĩcokie harĩa tũtaga mawoni ma njĩra ĩũrie nĩ etereire makinya na nĩ irĩko rĩkũ yarĩkanire na andũ metagwo hasora na nĩkĩ yaregire gwĩka na nĩkĩ gũtarĩria hasora kĩrĩa kĩremu tondũ no mũcie na andũ makũthikĩrĩrie na makũhe ihinda rĩngĩ agĩkorwo hihi kũrĩ irĩma ciakorirwo ciĩkuo no ndigwĩciria Maina andũ no mokire na mũrumo mũnene ũguo matarĩ na marakara koguo njuge thirikari nĩ hotete kupasu na gũtoria bara nyingĩ no nĩ kũrĩ bara nyingĩ okuo itarĩ ratoria na makĩria bara ya magoti andũ nĩ marakarĩtio mũno nĩ bara ya magoti o magoti ma kũhaicaga rũcinĩ nĩ tondũ thirikari nĩ yagĩrĩire kũmenya harĩa yaumire na ĩgĩũka nĩ yakoretwo ĩkĩmenya atĩ bunda yarĩ nogu koguo kwa kũgĩa na thana bunda ĩno okũmĩigĩrĩra mathĩna reke njuge gũtirĩ mũthamaki ũtakorwo na bata na gwĩka maũndũ marĩa angĩenda gwĩka ihinda rĩake to nini rĩa mĩaka 10 no no ũmenye andũ arĩa ũrekĩra maũndũ macio mothe no aya gũtwarana nao na mũngĩtwarana nao nĩ mũgũkinya na mũkorwo mũkĩaranĩria nayo mbeũ njĩthĩ nĩ mere atĩ tondũ ĩkuona bũrũri ũyũ nĩ wayo na mweke ũngĩheanwo nĩ andũ arĩa mũthuraga thikanĩrĩriai na bũrũri nĩ wagĩrĩirwo gũkorwo tũkĩmenya tũraũbatara rũciũ na tũkũbatara oke na generation nĩ ciothe igoka matukũ marĩa magoka mangĩ na kuma mĩaka 200 makahota gũkorwo magĩteithĩka nĩ bũrũri ũyũ nĩ stability ĩrĩa tũkũiga ũmũthĩ koguo nĩ mere bũrũri ũyũ wa Kenya nĩ wao na wĩna bata mũno na tũtikaũthinĩkanie no nĩ tũhũthĩre mĩeke ya kwaranĩria tondũ njĩra cia kuonanĩra njũng'wa ciĩkuo nyingĩ na nĩ njũĩ thirikari ũngĩona kĩamba gũkorwo ĩikĩtie finance bill kĩndũ gĩtagwo bafu nĩ kuonania gũtirĩ ũndũ ũregete gũthikĩrĩria koguo ihinda nĩ rĩrĩ na andũ mathikĩrĩrio thirikari ndĩkaciumu mĩario ĩyo ĩtigĩrĩre nĩ gwĩtĩkĩra gũ-implement kĩrĩa ĩkũmenya nĩ kũhota no ndĩkerĩrĩra na kĩrĩa gĩtangĩhota tondũ ĩyo no bara mekũiga ũguo hatirĩ bata wa haro ĩyo nĩ mamere gĩkĩ nĩ tũkũhota ihinda rĩrĩ na long term gĩkĩ nĩ tũgeka no kĩrĩa kĩngĩhoteka short term nĩ gĩkĩ na gĩkĩ na gĩkĩ na mahingĩrio na mangĩhingĩrio ona nĩ ya bũrũri ũyũ nĩmegũthiĩ na mbere na manyitanĩre na thirikari tondũ ti thirikari marenda kũgarũra no kuga marauga twĩna marakara tũtirathikĩrĩrio ta mũciari tondũ ciana ici nĩ ciana citũ na rĩu twĩna mwĩtĩo nao tondũ nĩ ũkũmenya rika rĩu nĩ rĩhĩtanagia mũno na aciari tondũ rĩngĩ nĩkorwo rĩgĩka maũndũ mũciari akona ta mwana athire mũno no rika rĩu rĩa Gen Z nĩ rĩkenetie aciari na gũcia nĩ monete ũguo nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa mekĩte na even as a follow up ta rĩu ũrĩa mũrathiĩ mũgacerera andũ arĩa maingia thibitarĩ
na mukamatwarira mahua na mukama encourage ni kiundu kiria gitumaga muciari agia na tumaithori haha onete ati mwana wake riu ni atuikite mundu mugima na ni areka maundu uria magirire uria murebanga mukambia gwika fundraising ya guteithia mera thina wa mbia na maundu ta mau ni we are very very proud of you na ni tuguthi na mbere na kumusupport na mwatwira alita continue ona ni tukauga alita continue thank you rega baro makiri toro mahinda au ni hoto goro tugitirihera no ne ati ne kinya rio shaba muno makiri ya kururikionekana kuri mbeũ njithi iguru rigie makiuga aca ni tunogete aca ni tuthikiririo oro na ithuĩ na bũrũri ũyũ ona ithuĩ twamucagũrire na ũguo toguo twakiarania bata gwĩthikanĩrĩria na tukĩrania ũhoro wa ma nĩgetha tweherie maheni na tukihokeka hindi ĩngĩ ndĩra twĩ thĩinĩ wa mũtambũrũko wa mohoro tũkĩmenya ũrĩa gwagĩtinda bũrũri ũkĩgariũra niĩ tũcemanie gwathera rũciũ rũcinĩ kwa hinya wa nyene ndĩmwendithirie ũtukũ wa kĩrathimo ũtukũ ĩragwo ndũtumagwo Kenya yona kana nguo Ngai amũikarie na amũmenyerere njĩtagwo Maina Kĩhumo kuma kaunti ya Itang'a kũrĩa Mũrang'a. Thank you. Kameme TV, Muthegi wa Rũrĩrĩ.